Rũhonge rwa magoti nĩ rũthiĩte na mbere na gũthatia tabarĩra cia thirikari ya Kenya Kwanza thutha wa mũcirithania wa igoti nene Chacha Mwita kũrũgamia mũbango wa thirikari wa kwendia nyũmba ya mĩcemanio ya KICC hamwe na kambuni ingĩ 10 cia thirikari. Agĩkinyanĩria itua rĩrĩ, mũcirithania Chacha Mwita augĩte watho ũrĩa wahĩtũkirio nĩ mbunge wa kũhotithia thirikari kwendia kambuni cia mũingĩ hatarĩ gũkuruhania mbunge ya bũrũri nĩ mũgarũ na watho na mũingĩ ndwakuruhanirio na njĩra ĩgwete watho ũyũ ũgĩthondekwo. Nĩongereire kuga nyũmba ya KICC nĩ ya kĩririkano na yagĩrĩirwo nĩ kũgitĩrwo nĩ thirikari kuona ĩrĩ na bata mũnene kũrĩ bũrũri na ũguo kũmĩendia nĩ mũgarũ na watho. Mũcirithania Mwita nĩ athiĩte na mbere kuga watho ũyũ nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri kuona nĩ ũtunyĩte mbunge ya bũrũri ũhoti wa kũramata thirikari ĩkĩendia indo cia mũingĩ. Hamwe na kambuni iria thirikari ĩrabangĩte kwendia rungu rwa watho ũyũ nĩ kambuni cia Kenya Pipeline Company, kambuni ya ũcabithia wa mabuku ya Kenya Literature Bureau na ĩrĩa ya kũramata mbegũ cia kũhanda ya Kenya Seed Company. Kambuni ingĩ iratanyĩte kwendio nĩ kambuni ya iria ya New KCC, kambuni ya maguta ya National Oil na gĩthĩi kĩa mũcere kĩa Mwea Rice Mills. Cira ũyũ wandĩkithĩtio igoti-inĩ nĩ kĩama kĩa ODM gĩkĩregana na watho ũyũ kuona mũingĩ ndwaheirwo mweke wa kũheana mawoni mao gwĩtĩkĩria thirikari yendagia indo cia mũingĩ ĩtegũkuruhania mbunge. Watho ũyũ wahĩtũkirio mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku nĩ mbunge na ũgĩkĩrwo kĩrore nĩ President William Ruto na watanyĩtwo kũhotithia thirikari kwendia kambuni ciayo iria itarathondeka baita na ũguo kũnyihia ngarama yacio kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.